Guku ni gwa Gikuyu Community News na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Muthenya umwe turaria ndeto cia Sarafina Ndemathio niwe mutumia mukuru wa Mutigaire John Ndemathio na kuhitukira maundu maria makoretwo magithie na mbere makiria nenda-ini cia ukinyaniria ni aronekana kurumia muno mahoya-ini. Riri ni thutha wa interview ya Karagu Muraya iria arekire na Carol Ndemathio uria ni mutumia wa keri wa John Ndemathio na muiritu uria mukuru wa Mutigaire John Ndemathio etagwo Jane Ndemathio. Na interview-ini iyo iria irari ya njira imwe kwa imwe mutambo-ini wa Facebook, Karagu wa Muraya akiaria na Carol Ndemathio. Carol ni araumbũrire ndeto akiuga ati ni ingatirwo kuma nyumba iria akirwo ni Mutigaire John Ndemathio na nyumba iria agiriire kana kao na Ndemathio kwa ikaine ta Mathio Simba. Ndeto icio cia Carol Ndemathio ni irarakaririe fans ake aria mararũrũnganire nginyagia page-ini ya Sarafina makimuria ciuria nditu na kwenda umbure kiria kingituma ingate Carol niguo atigwo na indo cia Mutigaire ari wiki. Na interview-ini oro iyo Jane Ndemathio ni araumbũrire ndeto na kuga ni ingatirwo kana ni agiritio guthika grandson wa Ndemathio muciini gwa baba wao. Ndeto cionekanite kurehe kiririmbi kia miario kuri Sarafina uria ni mutumia wa mbere wa John Ndemathio. Na Sarafina mwena-ini wake ndakirite tondu ni acokeirie some fans akimera okorwo matire na umenyo wa ndeto cia family yake matige guthie na mbere na guikia miario. Ni athite na mbere na kurekereria rwimbo ruretwo rwarekondetwo ni Mutigaire John Ndemathio rugitwo tia nyukwa na rwimbo ru ni ruronekana gwika wega mwena wa YouTube tondu nginyagia ihinda riri rwimbo ru rwina 93,000 views thiini wa muthenya umwe thutha wa kurekererio. Sarafina aronekana kurumia muno mahoya-ini tondu 3 am kiroko ni ekira caption ya No Way Online na thii na mbere kwira fans ake mamuhoere. Ekira caption ingi ya mbeu ya Ngai. Gucokia thutha hanini thutha wa gikuo kia Mutigaire John Ndemathio, Sarafina ni ekire interview na Kenya Diaspora Media USA riria ataririe ati we ndehariirie kuhikiririo mutumia ungi no riria amenyire muthuri wake na mutumia ungi ni amuhoeire muno akiuga muturire-ini wake wa kihiko na Mutigaire John Ndemathio atongoretio ni mahoya. Athie na mbere kana hindi ya interview ni athire na mbere gutariria ati wendo wao kihiko-ini ni wamatire nginyagia kumenya ati muthuri wake ari na ndugu yake wendo na mutumia ungi. Na guku gwa Gikuyu Community News turathie na mbere kuhoera family yo na kuhoya hamwe na family ati wendo uria wa ngoro-ini uthie na mbere na gutamba. Guku ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikungi ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.